ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Gikundi kia arata karura gukirira thirikari makigucaniria marihi. Athii kurara barabara muhatikano-ini wa ngari Gilgil na Kikope. Sijawaita mambo ya siasa. Kuna siku tutaongea siasa. The support of the Meru people to this administration is intact. Nabado. Na President gucemania na atongoria a Meru. Ni tariki 29 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ariyo niyo juma ya muthia ya mweri uyu wa kanana. Ngehoka muthenya waku uma mwega na ni urari na kiumia kiega muno makiria na ithuĩ twatinda tugikumathira mohoro kuma kundu gutiganite nigetha tukumenyithie uria bururi waku wa Kenya watinda ukigariura umuthi hari muthenya wa Friday. Aingi ni mendaga kunania furahi day. Ni njitagwo Gishimo Joseph, tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria ni ati magana ma athii na aria mekumaga mwena wa Naikuru merekeire mwena wa Nairobi riu maraire nja magithugunwo ni heho na one thutha wa muhatikano munene wa ngari kugia gatagati ka haria Girigiri na Naivasha, undu uria ningi ohatiririe uthatirie mihango ya aingi kuona ati gutire ngari ciguthiaga kuma utuku. Borithi kuma mwena wa Naivasha urundo mwena Gilgil nio manyitanire na gutheria muhatikano ucio na uria urerikana uracungiriirio ni athii kuhinganira makigeria kuhitukana kana kwa varapu kuona ati ngari nyingi ciraumaga kumana na igongona ria graduation ya maafitha a NYS riria rirari mwena wa Gilgil muthenya wa ira. Angige Wanyamu no ratwambiriria na ripoti ino. Makiria ma kilomita 20 nirio itena riria muhatikano wa ngari ugutamburukite kuma mwena wa Kikope kinyagia Naivasha. Muhatikano uria urerikana uracungirirwo ni ngari kuhinganira ikigeria kuhitukana ciumite igongona-ini ria graduation ya NYS mwena wa Girigiri. Ndakorera jamu na haria horeirie ngari ugo neninete makiria ila. Nimesikia watu wamelala hapa hata kutoka jana, wengine sijui walifika Nakuru sijui mwendo wa asubuhi, na saa hii hata ninaona hata magari za mboga saa hii ndio zinatoka kwa hii jam. Kwa hivyo ni kama zimeingia pale jana jioni, saa hii ndio zinatoka. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now na imekuwa very hectic na tunaona Kenyans wako stranded. Wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. Tumetoka Nairobi leo asubuhi na maiti which is dadangu, tulikuwa tunampeleka tena kaunti ya Siaya. Tukifika hapa tumepata jam, hakuna chakula, tunafanya kazi ya kukula lollipop na sweet. Kuringana na DCC wa Girigiri Willy Chemboi, muhatikano uyu uracungiriire barabara mwena umwe kuhinga, athii makirara barabara na aria marokire rugano rumota ru riu muingi ukiuria kwaramio kwa barabara eno. Kiria tungiuria thirikari ni twaramamirie barabara eno tondu ni turateseka muno mundu wa guko barabara. Nginya rimwe mundu arathia karia kiria giothe nengereirwo bara ugatuika ningi ona ndungiona ginya gia kiria kindu kiria uratigia. Iweke swift mode
kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers, ndio tukifika pale labda pale kwa checkpoints ikuwe trailers zinachekiwa tu kwa swift mode, alafu magari za kawaida PSV zinatembea kwa mode nyingine ama kwa line nyingine. Muhatikano uyu wirikanite kwambiriria kana mathaa ma hwaini nginyagia juma mathaa ma miaraho no cogereire hathara nene na makiria kuri athii. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamo. Aya tukiuma kwe Ani Ngige ni ati thirikari riu ni rugametie mihango ya guthikuria meri itura-ini ria kwa Binzaro kaunti-ini ya Kilifi na niguo kuhe mweke uthuthuria wa meri ria yumbũrĩtio kwa ndagĩka ĩno no na kũrĩ oro ũguo honge citiganĩte cia thirikari nĩ ciathĩtwo gũthiĩ na mbere na gwethana na tũburi tũngĩ tũrĩa tũngĩkorwo mwena ũcio rĩrĩ namba ya meri ĩrĩa yumbũrĩtio ĩgĩkinyĩria 37 ta ũrĩa Ikua wa Mboci rĩu aratarĩria atongoria rĩu marenda makanitha maramatwo na niguo kunyihanyihia ciiko ici. Nilipewa karatasi ya kusaini lakini hiyo makaratasi hata siko napewa time ya kusoma. Ulibadilishiwa jina? Nilienda nikaundiwa ID nyingine fake. Nikaundiwa natoka Mogadishu. Nikapewa jina Abdisamed Ibrahim Hussein. Nimepromisiwa 1.2 lakini pesa yenye nilipata 1400. Nilisikia uchungu sana. Huyu mtoto alikuwa amenishika mkono. Huyu mtoto alikuwa ananisaidia. Sasa nauliza fiko ya mtoto yangu ilienda wapi? Kila mtu alikuwa ameahidiwa price yake. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million lakini nilipewa 1600 na hii vitu ameniambia usiambie mtu, wewe kaa tu usiambie mtu. Nikajiuliza kwa nini anasema hivi usiambie mtu. Yangu kutolewa kidini na mtu anaenda kuuza na anatumia pesa, mimi mwenyewe nateseka na mtoto sahi afanye kazi vile alikuwa anafanya, mtoto angeamka. Tugacoga muherani undu wa gutukana kwa riboti icio niyo yagikorwo gigiyuka ni uhoro wigie wendia wa higo kiririkane bururi wa Kenya ukoretwo ukimurikwo na njira nene ni undu wa thuguri ya higo. No riu tucokererie riu riboti iria ngukwirite gie kumburio kwa meri kuria mwena wa kwa Binzaro na ni ya Ikua wa Mboci. Riri meri 37 yumbũrĩtio na makiria ma ciĩga cia mwĩrĩ 54 cirogotetwo kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kumbũria meri makiria nĩguo kũhe rũhonge rwa ũthuthuria wa meri kanya ga gũtambũra ũthuthuria wa meri ĩrĩa yumbũrĩtio sana, kwa sababu tumeona vile mili inaendelea kufichwa ndani ya vichaka. Ni style ambayo hatujaiona. Senator wa kaunti ĩno Stewart Mazayo akiaria na andiki a mohoro Nairobi akiambura ciuria cia kuria meri ino irauma. How such horrors continue to unfold on our soil. This tragedy is not an isolated accident, but is evidence of a festering rot that our security agencies either ignored or failed to detect. Na kuona tirita ria mbere andu gukua ikuo irakuruhanio na witikio. Wakiri Borumacho akiuga makanitha magĩrĩire kũramatwo kuona kũrĩ na witikio mwogomu urahunja na marigĩrĩrio karehe ikuo na mitangĩko. The serious regulation of our churches, but no kono metekere ku regulate themselves, but because now they have been not able to do that. Nego kwendwo andu metwo people of goodwill, andu makanitha, gwetwo andu human rights, gwetwo andu people Kenyans of goodwill. Nigeta tumenya this conversation tondu kanitha ndingithira. Mwena wake Wangari wa Mwai uria ni murutani thukuru-ini wa mathomo ma maandiko kuma kanitha-ini wa Anglican akiuga thengia wa bururi gukorwo na wiyathi wa mahoya makanitha maigwo king'ang'a-ini na kihumo kiamo. Kiria ndirona kiagire gwikwo onda tugithomithagia theology ni tukwenda kumenya makanitha maratongorio no ni wega thirikari yumira na njira nene imenye otho tumenyaga mwarimu muhuna no uratongoria cukuru na ndunginegera mundu tathomeire wira ucio wa thukuru na ni kanitha ni cukuru ni part of society. Riu bururi no gweterera kuona kana kwina meri makiria ikuoneka kaunti-ini ya Kilifi ona ikuo magana iria cionekire Shakahora itariganĩire. Handũ-inĩ ha Inoro TV
Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Owaboshi. Mwaka wa 2025 wĩtĩkio muogomu na ũrathiĩ na mbere na kũhunjio. Aikari itũra rĩa Njoro mwena wa Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matetete igũrũ rĩa gũthũka kwa barabara cia matũra mwena ũcio. Moritũ ma mĩgendere nĩ magwetetwo gũcũngĩrĩria hathara nene na nĩ thutha wa mũingĩ kwĩrutanĩria thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Simon Ngure ena ũhoro makĩria. Aikari acio maugĩte gũthũka gwa barabara ĩyo nĩ kũritũhĩtie mĩgendere na rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua arĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara ĩyo gũtigĩrĩra nĩ yathondekwo nĩguo makahota kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao na njĩra hũthũ. Niĩ barabara itũ ya kuma kwa Ngara nginya Njoro, haha Njoro welfare nĩho haitũ tũkinyĩte na haha rũgongo Boimani, na ithuĩ ta aikari a gũkũ Njoro ithuĩ tũtirĩ akenu tondũ barabara itũ nĩ thũku ihana mũgũnda. Tũgakĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno tũgerie kũrorerwo barabara ici tondũ ithuĩ ta aikari a Njororoko tũrĩ arĩmi a mĩgũnda na arĩmi a mahiũ. Thĩna witũ nĩ bara, kwanza bara ya kuma harĩa Mũng'etho gũkĩra ũguo gũkĩra gwa Kanyua irima harĩa rĩoĩkaine nginya kũrĩa Kĩrũgũya he irima rĩa gwa Kanyua bara yothe ti njega. Maugĩte barabara iria cithondekagwo nĩ rũhonge rwa Kĩra mwena wa Oljororok no igĩrĩ tu na nĩ ciũĩkaine na ũguo ti kĩhoto barabara cia matũra-inĩ gũikaraga cirĩ thũku. O rĩrĩ kũrĩ na macini cia thirikari ya kaunti iria cingĩhũthĩka gũcithondeka rĩrĩa kwagĩa bata mũhiũ. Nĩ tũrĩmaga mbembe, waru, mboga, nyeni na rĩu kumĩrĩria tũtware thoko ya taũni Nyahururu hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ nginya waru nĩ cirathũka nginya mĩgũnda nĩ gũkorwo atĩ nginya barabara nĩ njũru. Nyambe njĩre bwana Badirisha kĩrĩa thĩna twĩna guoru makĩria nĩ bara ici tondũ nĩ thũku biũ no mũno atĩ nĩ atĩrĩrĩ arĩa hoete moke gũcibaici wĩra ũyũ rĩ wĩra wa mati maumenya ũrĩa mareka rĩu gũkuona gavana ũkĩrora no nĩ maũndũ maingĩ ũkĩhũrũka na kĩhĩnda ũrahũrwo nĩ maũndũ maingĩ matarathi wega rĩu kuguo nĩ wega rĩu hĩndĩ yothe bara ici kĩambĩrĩria nĩ tũkũhoya gavana rĩu maũndũ marorwo rĩu nĩgetha aikari gũkũ makene. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo o hamwe na kũgacĩrithia motungata mangĩ marĩ rungu rwayo. Ambunge Michael Muchira, Njũgũna Kĩaraho na Faith Gĩtao onao makĩmanyita mbaru makiuga o mũtongoria abatie kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Mimi najua pia hizo ni baya no ndingĩũrĩra bara ciakwa okay bara ĩno ĩngĩ nĩ ya kaunti ĩno ya kuma kwa Ngara gũkũ ũguo nginya Boimani nĩ ya county government na nĩtugaga kila mtu atauchukua mzigo wake o mũndũ akue mũrigo wake. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na niĩ ngoragwo nyumĩte kaunti ya Nyandarua. Atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩu no mathiĩte na mbere na kũgeria gũcokia mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ mwena wa thirikari makiuga atĩ mũng'ethanĩro ndũrĩ na mwerekera o wothe na nĩ mĩario ĩrĩa yumĩrĩtie hingo ya mũcemanio wa gũthikĩrĩria maoni ma mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩ ũmwe wa mĩcemanio na ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia ithũĩro Mwangi wa Kĩonjũri Boni Thuku ena ũhoro makĩria. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mambĩte hema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na nĩguo gũthikĩrĩria mũingĩ oro hamwe na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza. Na hĩndĩ ya mũcemanio nĩkuo mũingĩ wĩrutũrũrĩte ũkiuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkoretwo ĩkĩhingia ciĩranĩro iria yereire mũingĩ. Aikari o magĩcakaya gũtharara kwa mũbango wa ũtungata wa ũrigiti wa SHA, kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z oro hamwe na gũcerithĩrio kwa mbeca cia andũ akũrũ. Tũthiĩ wĩre president andũ arĩa marakinya mĩaka 70 rĩu matirandĩkwo makũbeo mbeca cia akũrũ na mbeca cia akũrũ nĩ iracererwo magĩikara mĩaka mĩeri mĩingĩ matabetwo. Ngouga ciana citũ nĩ ithirire, athuri aitũ nĩ mathirire mwena wa Njobie kayo oroguo ungireta income thĩinĩ wa thirikari. No mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri na thutha wa gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna mathĩna augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrageria kũmarũnga. Ũguo maũndũ macio rĩ no tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria na njĩrĩtwo mĩcemanio-inĩ yothe ndĩrathiĩ gũtirĩ handũ itarerwo mbeca cia andũ arĩa mena mawathe
mbea cia andu aria akuru kuri andu mehutitio maundu macio ni tuguthi tukimuragira Okionjori ni orotete mung'ethaniro na kuga ati gutire kihonia mari nakio Gukiria uguo atongoria no makomithitie gucokereria kwa wendia no nyi wa njohi makiria gitaru-ini giki gia gatagati. Lazima tuanze kuamuka. Hakuna njia ingine, lazima tupambane. Kama wewe ni OCS na tauni yako ndio pombe inauzwa na unajua ni nani anauza na anauza pombe gani na ako na license gani, lazima you have a case to answer. Umuthi gwiragwo thaita ati andu maranyua njovi kinya thaa thita cia muthenya na kithe baitire mathaa maria ciagirwo kuthii kunyuo na ba tene gwatuikaga mundu athii akanyua na akainukira mutumia wake tene rire mungiririkana tugikura ri kwa na muthuri wako marungu ino maranyua riu magakoma rungu ri twana tukaruta kwa andu ituna nigu turenda ciana nyingi. Mutongoria wa kiama gia TSP akoretwo agitabania micemanio ro hamwe na mbunge angi itanjira ya guthikiriria muingi gitaro-ini gia gatagati. Handu-ini ha Inooro TV kuma kia muruga gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati, njitagwo Boni wa Thuku. Minister wa ugima wa mwiri Eden Duale haugite ati ndegutiga wira ona thutha wa atongoria amwe kumwira eyeherie thiini wa giturwa giake ni ungumania uria ugomeire ruhonge rwa SHA. Duale augite ati amwe aria marenda eyeherie ni aria mari na thibitari cia andu kiumbe na ni amwe aria marenda kurihwo na njira ya Google. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi ni jiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii. Ula ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga. Sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti. Mimi ni msema ukweli, mimi ninasimama na haki. Tugithii na mbere, President William Ruto no athiete na mbere na gutafania micemanio ya kiuteti thingira-ini wa iregi ya kuha muingi muno makiria kuma gitaro kia Mount Kenya riri ngumo ya thirikari yake ithiete na mbere na kuhoerereka. Hakuhe miaka 3 kuma riria president athurirwo no ciiraniro athiete na mbere na gutamberia muingi uria urekinyia thiini wa thingira wa iregi. Umuthi president atinda na makirima aikari na aria monganitio kuma icigo-ini ciothe cia ubunge kaunti-ini ya Meru. Mwangi wa Maina ari na ripoti makiria. Ouria maundu marathie na mbere kuhiuha ground makiria gitaru-ini kia Mount Kenya noguo President William Ruto aratengerania na mahinda gutavania micemanio thingira-ini wa iregi itanyari gucokereria muingi mwena-ini wake makiria aikia akura kuma icigo iria cia mukinyiria gacumbire-ini. Wagatano uma muthe wa aikari a Meru gucera thingira-ini wa iregi kwirwo maundu maria thirikari emekeire oriri matindaga matura-ini mao. Uguo ni moyo wira uria urutitwo kana uria urathie na mbere. Sijawaita mambo ya siasa. Kuna siku tutaongea siasa. Leo mimi nimewaita mambo ya maendeleo. Niwaeleze mambo yenu mulionipatia nifanye imefika wapi. Mucemanio na aikari a Meru uma gitumiro kia uteti atongoria a Meru makihita mbere ya president na kumwirira kiondo kia beba-ini gia kura cia Meru. And we affirm that to His Excellency the President, tunasema Harambee! Harambee! President wetu, DP wetu, serikali ya Kenya, wala wanasema vingine wapotelee huko. Ni watu ya 2 term. Ni watu ya 2 term. Ni 2 term si 2 term. Mbori ya Kioria. Mbori ya Kioria. Mbori ya Kioria. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Na riria president owereire no kwimathira kura agethaitha aikari a Meru matikamutige matawa-ini. Harambee! Harambee! Ati mmesemaje? Ati kazi, barabara, stima, maji. Atongoria kuma mwena ucio wa bururi mamwirite guothe handu Meru ya ruma maraina orwa president
ide shuri ke yumira ni kigitumite mishemanio no degatavanirio ground. Meru County saa hii tunavyoongea is one of the counties where the support of this government is intact. Kama kuna mtu anataka kudhibitisha akuje pale ground Meru, the support of the Meru people to this administration is intact. Miario ya gavana Mutuma niwe tumite ndumiriri ya kuonania maundu maya gukorwo ti uria maraganuo. Kama uko na pressure, your excellency, leo inaisha. Kama kuna pressure uko nayo, tumekuja kukutoa pressure. Ama namna gani wa Meru? Kwani umekuja kuitisha rais? Sili kumwambia asante na kumwambia tuko nyuma yake. President no wathiete na mbere gutabia ciiraniro mama kuri ayuthi na atumia a thoko. Tunataka vijana wale wako na biashara ndogo ndogo, vijana wa kutoka 18 years mpaka 35. We want to identify them. Tunataka awamu ya kwanza, tunataka vijana 1,100, yani vijana 70 kwa kila ward, na tunataka tuwapatie shilingi 50,000 kila moja yao waanzishe ile biashara ndogo ndogo. President aretera muigana wa Akenya aria meandikithitie mutaratara-ini wa SHA idida tarĩirie muingi makinya maria thirikari yake iratashukia kunina uici uria ugumeire mutaratara uyu na kuima muingi motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-ini. NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Leo SHA iko na watu 25.8 million kwa SHA registered kwa SHA. Gĩikaro na aikari kuma kaunti-ini ya Meru thigiraini wa Iregi yukite thutha wa president gucemania na aikari ya kaunti ingi cia Mount Kenya kuria athiete na mbere gwakiriria kambeini. Kwa meza yako kwa unyenyekevu. Senator wa Nyandarua John Medhoni atumurite ndereti nenda-ini akienda muingi kuma itaru ciothe cia bururi uhe mweke wa gucera thigiraini wa Iregi utaikundi cia aikari aria maracera kuma kaunti-ini cia Mount Kenya. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya no ũtoranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na no ũrathiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte Inoro TV Kenya kũrĩa gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na kwa X na namba itũ ya Ethemethi. Njĩtĩkĩria nyambe ngathũkũme o hanini ndĩracoka. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
Ni uretha thukuru munene na mwega makiria. Ukathika Institute of Business Studies Omothi. Ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi ni rucio rwaku rugithie na mbere. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Hamwezeni wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Atiri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite ngai ndiri ndeka onegeretwo iguru ni kagogo gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiratunirwo goko na Pocket Springs ni ire kona cio ndigo gikuonia ni ukoigwo Pocket Spring iti well ovakolova na miaka waida ni igana moja thimore 0716335555 kana 0748486829 na wagura godoro tugakurehera ogwa kumushie hatari marehi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Gatho ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na ndagika ino gavana wa Kericho Dagitari Eric Mutai aya kumenya hihi kana ni ekuinuka kana egutigara wabici-ini umuthi na one thutha wa cira wake thiini wa bunge ya Senate thiko ya gatatu uria urathie na mbere. Mutai arahagorwo ni ma MCA kuma county ino ya Kericho rita ria keri thutha wa kuhonokio rita ria mbere ni bunge ya Senate na akoretwo gicukirwo ungumania na uhuthiri muru wa wabici. Tuthie kwemwe thiini wa cikaro icio iria cirathie na mbere twambe tuigue makinyitie ha. The environment that we were working on, there was a follow-up question whether the system is valid, and yeah, I think if the system is valid and up to date, and the answer is yes. The system based on the scope and our surroundings that we were working on, yes, the evidentiary collected within the system are valid.
There's a question that has been posed by Senator Mtata asking about the response to question, I think you mentioned 3. Was it possible for any MCA or any other person who had a link to vote on the motion on behalf of an MCA or another MCA? I have indicated here that the answer is no. You cannot vote for any other person, and I have qualified it. You can only vote if you have all the 3 parameters, which is the link, which was provided for by the county assembly, and then your unique username, which is the IPPD, and of course a password, which is obviously meant to be private and privileged information. To respond to the other question that has lastly been asked, it is what value is the report? I think based on the matters at hand, your Honorable Speaker, this report is meant to guide us. We are responding to the questions that were posed to the ICT authority in responding to the allegations of whether the system is a secure voting platform or not. And based on the evidence that we have provided before this House, in my field, we base our conclusion on evidence. And that is what we have provided based on the logs, based in the presence of both parties, and we have provided this to this House. We have clarified issues to do with IP addresses. IP is a unique... Witness. Yes, Your Honor. Just be very specific. Respond to the question by Crystal Asiki so that we end it there. Yeah, so the question asked by Honorable Senator is, are we able to ascertain with certainty MAC addresses? I'll still echo my earlier sentiments that MAC addresses are unique to devices, and MAC addresses are mapped to IP addresses. You need to have an IP addresses for you to access an external facing application. And based on the configuration of the system, within the logs configuration, the logs have provided an IP address which corresponds to a unique MAC address. Aya nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Gavana wa Kericho kwa rita rĩa kerĩ, ma MCAs kuma kũrĩa mwena wa Kericho magĩkĩgeria kũmũhagũra, na nao aira maragĩthiĩ na mbere na kũheana ndeto ciao mĩena yothe yerĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩtũgũkĩmenya kana hihi nĩegũkorwo akĩinũka kana egũtigara arĩ o gavana wa kaunti ya Kericho. Nĩahonokirio rĩa mbere nĩ mbunge ya Senate rita rĩrĩ, tũtiũĩ kana hihi nĩegũkorwo akĩhonokio. Tũthiĩ na mbere. Ikinya rĩa ũngania wa magoti mũtitũ-inĩ wa Karura nĩ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS rĩu nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ na kĩrĩa kĩrarũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩyo. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rũrũ Alex Lemalkoko augĩte atĩ rĩu mbeca iria cironganagio irĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa thirikari wa eCitizen. Ĩndĩ mũingĩ rĩu nĩ ũreganĩte na itua rĩrĩ kuona mawoni mao matinakorwo magĩthingatithwo. Ikinya rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio. Karega wa Buthia nawe na ndeto na makeria. Nĩ mũingĩ wa Friends of Karura Forest, gĩkundi kĩrĩa kĩramataga mũtitũ wa Karura ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mĩtitũ rwa Kenya Forest Service, maihũrĩtwo nĩ matũkũya makĩonania kwaga kũiganĩra kwao nĩ ikinya rĩa thirikari kũiyũkia ũngania wa mbeca kuma mũtitũ-inĩ wa Karura. We see this as a grand scheme, disempowering us as a community, forest association, and increasing the grabbing of our forest land. Nĩ itua rĩrakarĩtie mũingĩ wa Karura makiuga thirikari nĩ ĩremetwo kuonania ũigĩrĩrĩki wa kũramata mũtitũ ũyũ, kuona ona mĩrĩre ĩkoretwo ĩkĩoneketetwo mũtitũ-inĩ ũyũ matirĩ mathuthuria ngero ici. It was not unheard of for dead bodies to be discovered in the forest.
Kenya Forest Service was there, or the ministry was there, but nothing was done about it. In one horrific incident, 18 bodies were recovered, dumped within the forest. Maugite ikinya riri ni ugwati kuona ririga mutitu uyu hatikaine ya kuhamwo ni turia nime oho makiregana na mubango wa ruhonge rwa KFS gwaka barabara cia kuingira thiini wa mutitu makiuga ucio no itangi wa mbeca cia muingi. Why would anyone want to spend money to tarmac trails inside the forest unless they have other ulterior motives? A forest does not require tarmac. MCA wa wadi ya Karura augite PS wa mitito niwe uratongoria mihango ino akiuga kuona mawoni ma muingi matiathingatirwo abatie kwiyeheria ona kana President Ruto amwikie nja ya giturwa giki kuona andu aria meyonagira uboco megutigwo matari na gwa kumatha. And by the virtue that public possession has not happened, that's where I'm asking for resignation or immediate firing of the PS for forestry, Gitonga Mugambi. Gukire uguo murugamiriri munene wa KFS Alex Remakoko anyitiririe ati gikundi giki gitigutunyukithio igiriki wa kuramata mutito wa Karura indi urogoti wa igoti riu uri moko-ini ma thirikari kugirira mutambo wa eCitizen. In Karura Forest today we have implemented migration from previous arrangements of collection of gate and revenues from the privately arranged process now to e-government. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Nao aikari itora ria Gituamba Kanunga Kiambu riu na maumirire na guikia mateta mao ni gukorwo matiganeirio hingo ya kugayo gwa tabarira cia thirikari thini wa gicigo kia ubunge gia Kiambu makiuga ati barabara irekirwo rami no o marathiururukwo na ciao citihutitio riu marenda barabara iria cingirite thini wa itora riao ciekirwo rami onacio makiria iria cithiaga nginyagia cukuru-ini wa imwana wa Kanunga na matige guthutukanio kuona nio mari muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Kiamba Rodomwe na Kiambu. Mwandiki witũ wa mohoro Charles Gikuga na ndeto ya makiria. Arume a itora ria Gituamba Kanunga Kiambu maumirite kwiyaria thutha wa itora riao guthiururukwo ni tabarira cia gwikira barabara rami no kwao gukariganira. Kilomita ici 8 ci distribute thiini wa Kiambu constituency na ikidistribute thiini wa Kiambu constituency kilomita ici 2 wananchi ya marateta ni undu wacio ni kindu kinini muno. Marauga maratiganirio ni gukorwo mari muhaka-ini wa icigo igiri cia ubunge gia Kiamba na Kiambu riu makienda gutaranirio hari ugai wa tabarira iria irarehwo ni thirikari na iria igairwo gicigo kiao gia Kiambu. Undu ucio ni utuhatagiriria muno. Riu tukindu wetagwo Dumberi Ward, ungerwa Dumberi Ward maendeleo mothe mathia mwena wa Dumberi machikwa mwena wa Kanunga kwoguo ku ni kundireta gutigirirwo na ni twagiriwo ni kurora undu ucio. Kwa ihinda riri thirikari ni ikinyaneirie gwikirwo rami gwa barabara ya kuma Gacii guthie Kaiaba na iria ya kuma Raini guthie Kiambu no barabara igire iria cingirite itura-ini riri ria Gituamba na ya kuingira cukuru-ini wa imwana wa Kanunga igatiganirio. Ndirekerirwo rami na riu ri ithuĩ twagitigwo haha gatagati bara itu ndikiri irekirwo rami. Riu marenda mũmbunge wa Kiambu Macua wa Ithaka kuingirira na gutigirira ni ataraniria muingi wa guku na matura mangi ma gicigo kia ubunge gia Kiambu riria tabarira iria irarehwo ni thirikari iragayanwo. Na ningi kumenya ko ria twinaguo aguku gwitu maratwira me thirikari-ini koguo ni tura expect mundu oke aturutire wira na mbia iria kuneo na niguo hindi yo yoteti wakinya nitugakorwo tugicira uhoro wa wewe wa mrengo uriku kana urutite wira uri mwena uriku. Handu-ini ha Inoro TV kuma Gituamba Kanunga kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Moro wa Kariuki no gututwara thiini wa ikereka ria keri ria guikiria tugicokereria niwe mwendi wa mathako.
Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef gima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef. Tiga tu Masterchef. Gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijue no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kigioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Okuregi muthako wago wa makeri ni ucokete. Takio muno. Due to public demand, Kondego Production ni marakurehera muthako wa wago wa makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wa 8 ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kuhura tigiti? No wende gucama mwago wa wago wa makeri? Nitucokete. Ehe, ni maitho cokia rurimi. Wago wa makeri rerun. Tigiti ni girigire tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. Gutire hindi tungituika turitindaga haha twathwo ni mundu muka. Wago wa makeri, bigger, better na shamatu. Wago wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndukagweterere ta murata guo na hanini niki kiuru nawe wi traitor no getatelea murata guo Ithi nikitue murugamiriri wa guku na ni muthuru waku ndingikugura irio atia una igotire menya ni mwiri wari atwagurire ri tukauga atia Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300.
Twacokereria we mwendi wa mathako na ihinda rĩaku na nĩ atĩ manager wa timu ya bũrũri ya airĩtu muthako wa volleyball Malkia Strikers niwe John Oronje augĩte atĩ timu ĩno no ĩrabatara athaki arĩa mena ũmenyero na arĩa matigirwo timu ĩno ĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Thailand nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ciũkĩte. Oronje arĩtio thutha wa gĩkundi kĩa mbere kĩa athaki a timu ya Malkia Strikers gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ kuma Thailand kũrĩa ĩrathiĩte kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia thĩ no ĩrahota kwandĩkithio hotani ũmwe harĩ ngucanio ithatũ na iria yathakire. Oronje akiuga atĩ ona thengia wa athaki arĩa maheirwo kanya kuonania mũthako mwega mbĩtĩka-inĩ cia gũkũ Thailand no marabatara motungata ma Sharon Chepchumba, Mase Moim, Triza Atuka, Edith Wisa gatagatĩ ka athaki angĩ. Having said that, it does not mean that we've left out the so-called old ones, but because they are actually not old. It is only, I would say, that the experienced one, because we will still want to involve them in the next assignment, in the subsequent assignments. And this was only a way of also having transition, which of course it's very difficult for you and I know that transition is normally very difficult. But we thank God that these girls have given it all. They had what it takes to be at this very big stage, and even beating Vietnam, that was a plus to them. Teithĩrĩrie hau mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ ũririkane thaa ithatũ twĩna ithaa rĩngima nĩgũkorwo ngĩcokereria thutha wa ithaa rĩmwe na kĩndũ nĩgetha tũkũmenyithie macio na mangĩ maingĩ onawe ũkĩnjĩraga kana hihi nĩũkwenda ngũtware thingira-inĩ wa iregi. Kuoguo tũrĩ ona ndereti gĩthaa kĩu kwa ndagĩka ĩno kenera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui.